kuimenyerera gukorwo na murimu uyu na uria mekuhota gwikinga ta kubera methambe moko ta ndagika ta 40 seconds nitukoretwo tukimera mekire barakoa na nitukoretwo tukimenya andu ingi matikoretwo magikira barakoa icio undu uria tungira muthamaki wa bururi ahinyiririe maundu acio directive ya nenganire undu ungi njuge niturenda kuigua President wa Republic of Kenya akiuga ma steps iria gukorwo akioya nendu wa county ici itakoretwo ikirumirira uri ugire ni magirirwo kurumirira uri ugire na kinyi ni ugire gukorwo ku ni itanda 300 at least sabia minimum gukorwo na 300 na tungirora county ici itikoretwo ina itanda 300 undu ungi njuge andu ni makoretwo magika lot of traveling andu ni makoretwo magithie muno na uria urathi muno nduramenya kana una murimu no njuri andu rais ekire manani andu magithie magatuikaga andu maguthimo kwanza ugathimo niguo tumenye o positive kana negative ugithie niguo murimu ukorwo guthie muno makiria na hihi nituonete county thiete na mbere na kwirutaniria hihi county ta iria itakinyaniirie itanda 300 toria bururi wa kana county ciagiriirwo ni gukorwo ikinyaniirie hihi ongiuga atia hari magavana acio mathiete na mbere na kuhoerera no njuge muthamaki wa bururi ni agirirwo gutake that responsibility amete ameikarike heri-ini amere uria arenda no korwo mundu ndekuhota kurumirira no njuge county icio Ministry of Health ikorwo ikioya jukumu iyo na tuhote kumateithia nendu angi ni makoretwo makigumirwo ni maundu maingi ma internal maria tutekwenda kugweta koguo no turie rais ndakahinge nendu ni guhotomia biathara nyingi na biathara nyingi ni cia murimi munini ni wakoretwo atekuhota nginya kuriha nyumba ya rent. Thank you muno ni kwaraniria na ni ya Kameme TV. Ni ngwenda tuigue muikari ungi na no muteteri wa ihoto cia muingi thiini wa tauni ino ya Mombatha na asante sana kwa kuungana nasi siku ya leo. Pengine kwa mtazamo wako serikali izingatie kufunga kaunti ya Mombasa na Nairobi kama vile magavana wamependekeza ama vipi kwa mtazamo wako? Naam, kwa mtazamo wangu nimeona kwamba pendekezo la magavana kufunga kaunti ni jambo ambalo halifai kufanyika. Kwa sababu tunaona kwamba uchumi hadi hivi sasa hasa uchumi wa hapa Mombasa umezorota kabisa kutokana na ile lockdown iliyokuweko pale awali. Tukisema kwamba tutafunga tena sahihi ni kumaanisha watu wengi sana watapata hasara, biashara zitakwisha na umaskini utazidi kabisa ambapo utapelekea watu kupoteza maisha yao. Kwa hivyo mimi kwa mtazamo wangu nasema kwamba serikali watilie mkazo yale maagizo ya Wizara ya Afya. Watenda usalama wawe huku nje. Wahakikishe hakuna mikutano ya hadhara. Wahakikishe watu wamevaa mask. Wahakikishe watu wanafuata sheria zote. Lakini kufunga hizi county isiweko kabisa kwa sababu itaturudisha nyuma sana. Tulikuwa na wewe tangu vita dhidi ya COVID zianze county ya Mombasa na tumeona county ya Mombasa matokeo yanaenda kuwa ya chini, si kama vile tulikuwa tunaona matokeo ya juu. Pengine wewe kama mkaazi wa Mombasa na pia human rights activist katika hii town, pengine ni nini imechangia hii? Ni kweli kwamba idadi ya nambari zinazotoka kuonesha walioambukizwa ziko chini. Lakini wasiwasi ulioko ni kwamba hizi namba ziko chini kwa sababu watu hawajitokezi kwenda kupima. Kwa hivyo tunaona ni kama zinashuka, lakini ule la ukweli ni kwamba watu hawaendi kupima. Kwa hivyo sisi tungependelea hasa vitengo vya usalama wasisitize kwamba hii maadili yaliyowekwa lazima yafuatiliwe, lakini swala la lockdown lisiweko na wananchi wajitokeze zaidi kwenda kupima hasa hapa Mombasa. Asante sana kwa kuongea nasi hapa Kameme TV. Naam, no waigwa kuma mweno wa gicua-ini anyiti temi matiganite thiini wa sector itiganite county ino ya Mombatha ni mathiete na mbere na gutanya ati gutigokorwo na muhingo thiini wa county ino makiuga ati muhingo uyu ni uguthie na mbere na kuhotomia wonjoria wa county ya Mombatha o hamwe na icigo ingi mweno wa gicua-ini kuona county nyingi thiini wa county mweno wa gicua-ini ikoragwo irorete county ya Mombatha iguru o hamwe na Nairobi. Koguo maya no mamwe maria turathie na mbere na kurumanirira namo na
Thegio Ndagwa wa Gathungu kuma kuria kaunti-ini ya Mombatha agitumenyithia mamwe ma mawoni ma a Kenya thiini wa ndumiriri ya president kuma kuria Mombatha. Tuthie gicigo gia gatagati na tuguthie mwe kwa mwe nginya kuria kaunti-ini ya Nyeri. Nao aikaria kaunti ya Nyeri mari na matanya matiganite mega maine na ndumiriri ya president miarahuko ya muthenya wa umuthi. Na ndirenda tuthie mwe kwa mwe tunyitanira na mwandiki witu wa Ngugi uria ukoragwo kuria kaunti-ini ya Nyeri thiku ciothe. Wahu agikorwo ni urajigua geithika miarahuko ya muthenya wa umuthi no tumenyithie na kuo kaunti ya Nyeri aikari marenda guthia atia. Nĩ ngatho gĩcimo wa kuria twĩ kaunti-inĩ ya Nyeri na ĩno nĩ taũni ya Nyeri. Ũguo wauga tũrathikĩrĩria mawoni ma aikari a kaunti ya Nyeri, hihi o maratanya gũkorwo magĩthikĩrĩria kana maratanya mũtongoria wa bũrũri agĩkorwo agĩkĩmera atia, na mawoni mao nĩ marĩkũ? No mende bũrũri ũhingũrwo kana magĩkĩenda ũhingwo biũ? Reke njanĩrie na mwanake woka haha, wambie na marĩtwa maku ucoke wotwĩre mawoni maku nĩ marĩkũ. Njĩtagwo Joshua Ngũnjiri kuma haha Nyeri, nguaga na nduthi gũkũ. Woni wakwa harĩ mũnene wa bũrũri niĩ ndingĩmũ advice ahingũre ae kũhingũra bũrũri, tondũ harĩa tũkinyanĩtie na mũrimũ wa corona andũ mũrimũ nĩ ũkĩte na nĩ tũhotete gũikarania na mũrimũ. Koguo kũhinga bũrũri rĩ nĩ ta kwĩra andũ amwe makue nĩ ng'aragu. Niĩ ona ndingiuga anine kabiũ andũ tondũ nĩ matirainĩtwo gũ keep distance, gwĩthamba moko, kwĩhumbĩra na kanyamũ gaka kabarakoa. Andũ nĩ magĩrĩirwo gũikara rĩu kũringana na ũrĩa watho ũrĩa tuonetio wa corona, andũ maikare maraihanĩrĩirie na kwĩgitĩra mũno, tondũ kũhinga bũrũri ti kũnina corona. Corona nĩ twĩtĩkire nĩ yokire Kenya na nĩ ithuĩ yakorire na nĩ gũthiĩ rĩthiĩ corona ti ithuĩ tũrĩthiĩ. Koguo niĩ ndingĩ advice president kairarĩtie aigue mũgambo wa mũndũ wa nduthi ũrĩ haha Nyeri ahingũre maũndũ mothe, tondũ corona ĩrĩ Kenya na tũtigwĩtĩkĩra gũkua nĩ ng'aragu nĩ ũndũ wa mũrimũ. Ũkoretwo na cancer na tũtirĩ twahinga bũrũri nĩ ũndũ wa cancer. Ona mũkimi ũkoretwo ũrĩ gũkũ, mũrimũ wa IT ũkoretwo ũrĩ Kenya na tũtirĩ twahinga bũrũri nĩ ũndũ wa mũrimũ wa IT. Koguo tũtigĩtĩkĩra atĩ tuge atĩ tũkũhinga bũrũri nĩ ũndũ wa corona. Ũka nawe ũtwĩre mawoni maku nĩ marĩkũ hihi? Marĩtwa njĩtagwo Njeri, ndĩ mũikari wa Nyeri taũni. Ingĩenda kwĩra mũtongoria wa bũrũri ithuĩ kũringana harĩa corona ĩtũkinyĩtie nĩ tũthiĩte thĩ, tondũ twagĩte biacara nĩ igwĩte mũno, gũtirĩ biacara, arĩmi anini kwanza nĩo marahinyĩrĩrio mũno nĩ mũrimũ ũyũ wa corona. Tondũ kũratuĩka wona arĩmi anini gũkoneka tarĩo mena corona, no itonga ithiaga na mbere na biacara ciao kama kawaida, no athĩni matienda nginya kuoneka nginya taũni ya Nyeri. Okorwo nĩ biacara iria mokaga kwara hwainĩ ta mĩario matingĩenda kuoneka nginya barabara. No tũre mũtongoria wa bũrũri ona akiugaga ta hĩndĩ ĩngĩ tweragwo ũhoro wa Mombasa kũrĩa kwĩna mũrimũ, ta rĩu twerwo ũmũthĩ anga andũ nĩ 900 anga makĩ. Tũngiuga arore andũ nĩ atige kuuga atĩ nĩ tũkoretwo tũkĩgitĩra mũno mũrimũ ũyũ wa corona. Andũ nĩ mahotete gwĩthamba moko ũrĩa kwahoteka, onakorwo nĩ tũrakĩrwo rĩ tũtirahotete kũiga social distance, tondũ tũrakorwo tũkuhanĩrĩirie ta Nyeri taũni andũ mathiĩ makuhanĩrĩirie. Mũtongoria wa bũrũri nĩ atanyĩtwo kwaria mathaa-inĩ ma 9:30. Hihi we nĩ ũratanya korwo akiuga atĩa, kana no wende akorwo akĩhinga bũrũri, kana we ũreciria atĩa? Niĩ kũringana na woni wakwa rĩ niĩ ndingĩhoya president ahingũre nginya kabiũ nginya kila kĩndũ, tondũ nĩ twĩrĩtwo ũhoro wa gwĩka atĩa wa ithuĩ tũrĩ enyewe mũndũ ũmwe mwenye mũndũ binafsi amenye ũrĩa kwĩmenyerera. Nĩma tondũ nĩ tũrerwo virus ĩno rĩ ndĩrathira anytime soon. Virus ĩno tũgũkorwo hamwe nayo, na rĩrĩa bũrũri wahingũre economy rĩa bũrũri no gũthiĩ rĩreka atĩa, no gũthiĩ rĩrathiĩ thĩ. Tuona nginya kũrĩ andũ makoretwo magĩcaba nĩ ũndũ wa kũrĩa nĩ kwaga irio makagĩa kũrĩa, nona na rĩrĩa bũrũri wahingũre ithuĩ othe nĩ gũtangĩka tũgũtangĩka. No okorwo no tũhote kũrũmĩrĩra mawatho marĩa mothe tũraheo, tũratĩrĩ nĩ niĩ mwenyewe menye ũrĩa gwĩka atĩa, menye ũrĩa gwĩmenyerera nĩ tondũ wa corona. Tondũ agĩkorwo ndĩgũthira rĩ tũgwĩka atĩa? Bũrũri no ũgĩtũũrio hingĩtwo all throughout. Niĩ ndingĩhoya nginya hingũre nginya kabiũ na andũ mamenye ũhoro wa gwĩka atĩa, wa kwĩmenyerera. Mwanzo kabisa hĩndĩ ĩrĩa HIV yokire rĩ ndiamenyekaga na andũ nĩ macokire makĩmenyera gũikara na HIV. O ta rĩu nayo virus noguo ndingĩhoya mũnene wa bũrũri akĩrũgama kwaria kana ũrĩa akuga ahingũre kila kĩndũ tũgĩe na ũhoro wa kwĩmenyerera. Na gĩcimo wa kuria macio nĩ mawoni ma aikari a kaunti ya Nyeri. Nĩ marauga matingĩenda bũrũri ũkorwo ũkĩhingwo wothe na matingĩkĩenda ningĩ
murimu uyu githii na mbere na gutamba o mundu emenyerere hake. Macio ni mawoni ma kaunti ya Nyeri. Cokerie Mwaro Gicimo ogwo akorwo kiuga ndirauma Nyeri na ndirauma Nyeri na ritwa ndicenjetie njitagwo Wahu Ngugi. Thegio Wahu kuma kuria kaunti-ini ya Nyeri ni ndo wa riboti iyo. Thaici ũguo tũthiĩ nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a na kũrĩa aikari a kaunti ya Murang'a marĩ na rĩtana kũrĩ thirikari makiuga atĩ kaunti citikae kũhingwo na angĩkorwo no nginyagia kaunti ciothe cikorwo cikĩhingwo. Mũtongoria wa bũrũri nĩ orĩtio nĩ aikari a gũkũ akorwo akĩhe Akenya kahinda ga gũkorwo magĩbanga mbere ya kũhingwo gwa kaunti ici. Renda tũthiĩ tũnyitanĩre na Wambui wa Mwangi nĩ mwandĩki witũ nake akoragwo kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a thikũ ciothe nĩgetha atũmenyithie matanya ma mũingĩ wa kaunti ya Murang'a mbere ya president arĩtie. Wambui, angĩkorwo nĩ ũranjigua amũkĩra ngeithi cia mĩaraho no tũmenyithie nakuo Murang'a kũhana atĩa. Nĩ wega mũno mathaa-inĩ maya ma mĩaraho kaunti ya Murang'a ĩrĩ na thayũ na tũtianangĩte. Aikari a kaunti ya Murang'a ogwata bũrũri mũgima marĩ na matanya matiganĩte megiĩ ũhoro wĩgiĩ kana President Uhuru wa Kenyatta nĩ agũkorwo akĩhinga bũrũri kuona atĩ mũrimũ wa COVID-19 no ũthiĩte na mbere na gũtambata mwaki wa nyeki na ona ikuũ cia arĩa makoretwo makĩũragwo nĩ mũrimũ ũyũ gũkorwo ikĩambatĩra na njĩra nene. Reke tũthikĩrĩrie mamwe ma mawoni ma aikari matwĩre o makwenda atĩa, makwenda president akorwo akĩhinga bũrũri kana makwenda akorwo agĩka atĩa kahinda-inĩ gaka mũrimũ ũyũ ũthiĩte na mbere na gũtamba. Ũka mwena wakwa wa ũrĩa Maina gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Rĩtwa rĩaku na njĩra nguhĩ-rĩ, COVID no ĩratamba, ũkwenda president eke atĩa? Niĩ to Johnson Maina Kalisha na kũringana na mawoni makwa nĩ atĩ president kũhinga bũrũri kana kwaga kũhinga bũrũri gũtirĩ effect ĩho, tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ahingũrire mũrimũ ũgĩthiĩ ona hinga mũrimũ wĩna gũkũ nja. Niĩ korwo nĩ niĩ ndĩrorio, ingĩkorwo nĩ ndĩrorio na kaũgĩ gakwa karĩa ndĩnako, ingĩra president ahe andũ thikũ cigana ũna. We akorwo nĩ nyeki ũrĩaga ũthiĩ ũtue nyeki ũige thitoo, we akorwo nĩ kĩrĩa kĩngĩ wonaga ũige handũ. Saji thati atĩ thikũ icio ithano igĩthira gũkũ kwĩna total lockdown. Total lockdown nĩ mũndũ ndakaume harĩa arĩ nĩgetha gũgĩthira thikũ 14 kana thikũ 21 rĩ, hĩndĩ ĩyo tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ no mũrwaru na no ũtarĩ mũrwaru tũmenye ũrĩa tũgwĩka. Otherwise twahinga tũkĩhingũra gũtirĩ tũreteithia naguo. Macio nĩmo mawoni makwa. Reke tũthikĩrĩrie mawoni ma mũikari ũngĩ. Ũka haha Mũtuota, karibu gwa Kameme TV na tũhe woni waku. Okay, asante sana. Hamrĩtwa ĩtagwo Kamau wa Mũtuota. Wa mbere no njuge nĩ ngatho ndibĩtiro mwarehe tweteire rũciũ president nĩ akaria. Woni wakwa nĩ atĩ niĩ ndingiuga bũrũri ũhingwo tondũ macio nĩ maũndũ twagĩrĩirwo gwĩka tene no nĩ twagire. Tureka ũmũthĩ tũkũhingũra bũrũri ũkona mathĩna mangĩ maingĩ mũno. Rĩrĩa kũrahingĩtwo ngari iria ũrona igĩthiĩ Nairobi kĩrĩa kĩrakoragwo thĩinĩ Nissan ciothe nĩ marigũ, ngwacĩ na andũ magĩtwarĩra ciana citũ, na ũgakora atĩ mũciari no ũtũmire mbeca cia kũrĩha harĩa mwana witũ gũthiĩ kuoya atwarĩre nduthi. Koguo tũtingĩhinga, gĩtagĩrĩirwo twĩke nĩ kĩndũ kĩmwe. Rĩrĩa COVID yokire ta gũkũ gwitũ Murang'a nĩ tuonete gavana Mwangi wa Iria akĩheana sanitizers gũkũ akĩhũra ndawa mataũni-inĩ. Macio no matũgũcokerera tũke twĩke ũndũ ũmwe, na nĩ njugaga ũguo. Watho ũyũ watwarirwo wa COVID mbunge ũkĩhĩtũkio atĩ nginyithĩte mask nĩ ndohwo tweherie. Twĩke atĩa? Ĩtuĩke personal responsibility. Atĩ wanyona itarĩ na mask ũkanjeherera ũru mũno. Ndakuona ũtethambĩte moko ngakweherera ũrĩa ndona bengi-inĩ kũrekwo. Tondũ ũngĩtĩkĩra ũingĩ ũtarĩ na mask na ũtarĩ na maĩ ũtethambĩte moko. Koguo angĩkorwo mũndũ ituo icio ciothe cia supermarket nĩ mekĩrirwo na makahotari, ĩthuĩ no tũhote. Koguo kĩrĩa tũngĩra president nĩ atĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ mũnene agĩrĩirwo gwĩka, nĩ twamecire. Tondũ kũrĩa tene kesi yatagĩrwo gũkorwo tũkĩriba nacio twĩtĩkie nĩ twamecire nĩ kesi ta Uganda. Uganda ũrona ũmũthĩ no ngao nĩguo mena kesi 1,300 ũgũthiĩ ũkore 1,000 nĩ recovery. Koguo rĩ mahinda maya president katwagĩrĩirwo twetere rũciũ gũtigaikara thĩ na ithomo nyingĩ ndakahinge, no kĩndũ kĩrĩa twagĩrĩirwo twĩke nĩ twagĩrĩirwo tũhingũre debate ĩngĩ kũringana mũrimũ ũyũ ũrambata rĩ, kanitha twagĩrĩirwo tũikare nayo oro ũguo. Kĩu nĩ kiugo kĩrĩa ingĩenda rũciũ gĩcokio. Haya, tũkĩrĩkia reke tũigue ciugo nini kuma he mindi cia gũkũ Murang'a. Rũgama haha, ngari ĩyo ndĩgũgũkinya tondũ nĩ yarũgama. Tarora harĩa no twĩre rĩtwa rĩaku na ũkwenda atĩa president akĩaria we ta mũciari ta mũtumia ũkwenda
Aya, tobe turege wa boi kuma kule kaunti-ini ya Murang'a no mawoni no twara kimamenya o uria a Kenya maragithii na mbere na kuheana mawoni mao matiganite na riu tuthie kuria kaunti-ini ya Naikuru turekereria nao tuigue andu a kaunti ya Naikuru nao mawoni mao mege maine kana matanyite president akorwo akiuga atia miarahuko ya muthenya wa umuthi wa ng'ombe wa Maina agikorwo ni urajigua geithika miarahuko eno guku ni gwa Kameme tumenyithie aikaria Naikuru na Naikuru kaingi ni njigua ikoragwo metropolitan koguo ni tukanite andu a kabira nyingi andu a kou Naikuru wa ng'ombe agikorwo no utwire hihi maoni mao marenda atia president akiaria miaraho eno. Thank you muno kuria wa gicimo na ni gwa Kameme na guku nako ni Naikuru imwe kwa umwe tugithi na mbere na kumenya uria muingi matanyama omege maine na ndereti kana na muthenya wa umuthi mutongoria wa bũrũri erigirwo gukorwo akiariria bũrũri wirurigie mwerekera mweru wa kuhitana kiungi kia COVID-19 yokuririkana mundu ugwitwo gavana wa Naikuru mundu ugwitwo Kinyanjui muthenya wa ira kana muthenya wa umuthi ni akoretwo akiuria mutongoria wa bũrũri akorwo kigathika mitaratara ya kurugamia thabari itari na bata kana ya kurunyihanyihia thabari iria andu makoretwo magithi kuma kaunti ino nginya kaunti-ini iria ingi na miari yake igikuo riri mutongoria wa bũrũri erigirwo na gikaro na magavana na muthia hihi gukiaririria kana kuheana mwerekera wa ndeto ino igimaina kuhitana kiungi kia COVID-19 acio ni atongoria ni otirigirwo gukorwo makiheana mwerekera muthenya wa umuthi hihi atongoria guku matura-ini mari na woni uriku jitikira njira ni hinya mundu witũ murori wa Kameme TV ngoro nginyitanira tu na ere thiini wa kaunti ino na Naikuru makorwo makimenyithia hihi woni uriku labda tuzungumza na Joto tuzungumza Kiswahili. Matarajio yako leo wakati unatarajia labda kiongozi wa taifa ataweza kuzungumzia taifa kuhusiana na mwelekeo mpya katika hatua za kupigana na hii COVID-19, matarajio yako ni? Mimi kama mkazi wa Nakuru, kwanza kitu cha kwanza ni kusema kwamba hatu expect kuwe na lockdown kwa sababu tayari uchumi ishafunguliwa na kiangalia vile biashara zinaanza kupiki pole pole. So the best solution ni kwamba tunaomba kwamba tuwe na ile mikakati ambayo iko imewekwa na waziri wa afya. Watu waanze kuobserve ile kama hiyo physical distance, mambo ya kuosha mikono, mambo ya pia kwa brothers keeper. Uangalie kwamba unachunguza mwenzako mwenye yuko karibu na wewe hayuko vipi. Kwa sababu sasa ukiangalia mambo ya vile kulifunguliwa mipaka, watu wameanza kutoka. Ukiangalia for example kama ile ya Nairobi, Mombasa na ile zile zingine, kuna watu walifutwa makazi, kuna watu hawana income, so walihamisha mafamilia wakazipeleka nyumbani. Sisi kama Nakuru tumekuwa one of the people tumepokea wageni wengi sana. Kwa maana Nakuru ni kama home ya watu wengi. Almost high population ya Nairobi, wengi wao wanakaa Nakuru. Na ukiangalia wamekuja huku wameinteract na sisi, wameingia kwa families. So the best thing tunaona kwamba His Excellency leo asifunge, at least I insist raia kwamba is high time tujue kwamba tunaishi na corona itoki na iko na sisi. Ni sisi wenyewe tujue tunaweza jipanga, tujue vile tunaweza fanya kimaisha. Gavana ama COG imekuwa ikisema kwamba kaunti ambazo zilikuwa zimefungwa hapo awali zifungwe. Gavana wa Nakuru ni mmoja ambao anasema kwamba kuweze kupunguzwa safari ambazo hazifai kutoka kaunti moja hadi nyingine. Labda maoni yangu ni kwamba ndio hiyo ni proposal yake kama county COGs, lakini sisi kama raia ambao tuko chini tunaobserve kama hiyo movement hata wafanye nini saa hizi bado itafungwa hadi itakuwa effective. Ukiangalia hata ile time ilikuwa kumeweka hizo masheria za kufunga, kulikuwa na hizo mapanja routes, watu wako bado wanaenda na kila kitu wanaenda. Kama sasa vile wamecreate hiyo fear, kuna watu wengi sasa wamemigrate na wanaenda nyumba. So the best thing tunaona kwamba afadhali sisi wenyewe tujue to learn how to stay with this. Na tuweze kuemphasize zile wale community health workers, wale watu ambao ni leadership kwa soko kila pahali, watake initiative ya kuanza kusensitize watu yao the importance ya kuobserve zile sheria zimewekwa na waziri wa afya. Na sisi wenyewe ndio tunaweza beat corona. Hata utafunga miaka ngapi? Ukiangalia all over the world sasa vitu zimefunguliwa. Wamefungua mandege, mareri, kila kitu. Sasa ukifunga utakuwa unarudi 2 steps behind. So the best thing ni sisi kama raia tuseme hii wacha tushikane na serikali tujue vile tutatatua hii shida. Asante. Murori wa Kameme TV ugijitikira na njira hinya ngoro gintanira no ngihana ko kimenyithia ritwa ria kuna matanya maku muthenya wa umuthi ri mutongoria wa bũrũri atanyitwo ko kiariria bũrũri uhoro igie mwerekera mweru ogwitana kiungi kia COVID-19 na njira hinya kamera. Amaritwa njitagwo Ben Gathogo ndi muikari wa guku Naikuru. De local leader guku yabe juge ni thengi muno nikamweke kau ajuge utingihingika ringi tondu covid
no mawoni maria marathii na mbere makiheanagwo ni a Kenya kuma mena itiganite ya guku bururi-ini na wendikio mawoni maku ni mariko president egugikorwo akiariria bururi mathaine matari kunene koguo kwambiriria thaa 8 thaa 9 tugugikorwo tukiamukira ndomereri ya president Mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta. Riu tugicenjia ikinya o hanini ni ati ngwataniro ya ene boda boda kana nduthi guku bururi-ini riu ni mamenereirie gikuo kana ni mamenereirie kurumirira kuragwo kwa omwe wao uria ni muikariri giti wa ene nduthi kuria kaunti-ini ya Uasin Gishu uria wikaine ta Ibrahim Mulgor uria mwiri wake wonekanire muthiaini wa kiumia uragitwo na nguraro njuru na hamwe na maitho make makarutwo. Mwandiki witu uria wikaine ta Njeri wa Wambui ari guku mucii munene wa Nairobi akiaraniria na ene boda boda kuria mamenereirie giko giki na njira nene. Ndrenda tunyitanire nake thaa ici uguo imwe kwa imwe. Njeri agikorwo ni urajigua geithika miaraho eno no tumenyithie ene boda boda mawoni mao mege maine na gikuo kia umwe wao kuria Uasin Gishu. Ni ngatho muno no toguo ikorwo gitariria ni mahurite kambi kiharo-ini kia Uhuru Park guku Nairobi kuria mwandiki mukaru kiama-ini kia andu a boda boda macemanirie guku niguo kumenereria kana kuruta mawoni iguru rigie gikuo kia muikariri giti wa kiama kia boda boda kana kia sako ya boda boda mwena wa Uasin Gishu kana kaunti-ini ya Uasin Gishu kuria makorwo makiendekithia maundu maria magireire kana uria uthuthuria makiria ogwiko na handi nake ni ukorwo agitutariria hihi gikuo kiu kia ciamani ucio wa boda boda kana muikariri giti kiama-ini kiu kia boda boda mwena wa Uasin Gishu maundu maria mekwenda mekike niguo kihoto kana family yake ione kihoto. Hadi nake ni ukorwo agitutariria. Na ukituanzia kwa jina, waweza kutuelezea kifo chake Ibrahim kilimguzaje? Kifo chake Ibrahim imetuweka katika hali ya huzuni mkubwa, kwa sababu baada ya kifo cha Ibrahim, sisi kama association ambayo imesimamia masuala ya waendeshaji wa bodaboda, saa hizi vile tunazungumza tumewachwa na gap kubwa, ambayo hiyo gap vile tunazungumza saa hii inahitaji tukue na nafasi ya kuomboleza kabla tujaweza kufili hiyo gap. Manake Ibrahim alikuwa mtu shupavu, alikuwa kijana ambaye ni mahiri, kijana ambaye alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kubadilisha maisha ya waendeshaji wa bodaboda katika the entire Uasin Gishu County. Na ni uchungu sana kuona ya kwamba wale watu ambao wako kwa bodaboda na wamesoma, wameenda shule na wako katika hii sekta na wameamua kuleta ile ujuzi na umahiri na tajriba walio naye kuendesha masuala ya bodaboda, wakianza tu kufanya 1, 2, 3, maisha yao inachukuliwa namna hiyo tu. Riboti makiria yegie gikuo kiu na uhoro wegie ene boda boda ntugukorwo tukihariria wega ni Njeri mathaini ma hwaini thiini wa mohoro maitu mohoro matura-ini uririkane twina nginya mutamburuko wa mohoro riri no ikerekania mbere ria muthenya wa umuthi na hau niho tugukorwo tugikinyia mohoro gitao miarahoko ya muthenya wa umuthi muriro wa Kameme TV. Ndacokia ngatho ni gwitikira gutucagura gwitikira gutwirorera riu nie ngikwehoya ucoke mihango-ini yaku kana uthie na mbere na gukenerera tabarira iria cirumireire cia Kameme ogietagirira president ya kiaria ni tugukorwo tugikurehera ndomereri iyo imwe kwa imwe guku gwa television ya Kameme TV. Nginyagia mathaa ma hwaini ni njitagwo Gicimo tumana wa gaki wa Muthoni uria nowe mwathiriri na njira cieko ngena ihinda riega.